tuge mwathani amurathime macio mangiturikaga maria tureka ni ngai ututongoragia ona taniriria munyonaga ndiha niĩ njugaga ngai ni munene ni mwahete kura mukiheka mutahi wa kahiga kura niĩ rĩrĩa nderirwo atĩ thiĩ igoti-inĩ rĩ atĩ ngacarĩnji mũtahi wa kahiga ndoigire atĩrĩrĩ ĩ niĩ ndĩrathiĩ igoti-inĩ ndware mũrũ wa maitũ igoti-inĩ akĩrĩ wa Ethiopia kana nĩ wa Kakamega ngiuga niĩ mũtahi wa kahiga tondũ nĩ mũrata wakwa arĩkie na arute wĩra wega gavana andũ aya ithuĩ tũrenda gũka tũtikaenda gũkũririkana rĩrĩa ũgakorwo ũrĩ minista wa education tũrenda gũgakũririkana kahinda gaka wĩ gavana wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa jimbo ya Nyeri ũrutĩre andũ aya wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ wĩngĩgwa kinya rĩ 2027 rĩ ona ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ inyuĩ mũkĩũĩ no angũkũ no angũkũ no angũkũ amen senator tondũ nĩ ũthaithire ndikwenda kwaria maũndũ macio mangĩ wee twĩ ndũgũ ũikare ona gĩtĩ kĩa senator kona rũgama mũndũ ũngĩ wetagwo senator akĩgeria gũcaria gĩtĩ kĩa gavana wee tũkwenda ũikare ũrĩa senator ũtangĩkĩhota gavana ũikare ũrĩa ũkĩ ũrĩa senator na wee twĩ ndũgũ tondũ wĩ my brother ngwenda nginyie hau ndĩmũtigia na thayũ wa ngai atungatĩri mũthiĩ na mbere kũrora mũciĩ ũyũ na inyuothe tũikarage twĩ kĩndũ kĩmwe amen kanitha ndĩmwĩre no mwone hihi ta mwatigwo no ngwenda kũmwĩra ũũ kũrĩ ngai mũtũũra muoyo ithenya rĩu pastor moses ararũgamĩte ngai nĩwe ũgũka gũikarĩra gĩtĩ kĩu na nĩ agũtuĩka wa kũmũnyitĩrĩra na kũrĩa mũrĩhĩngĩkaga o na mũkĩigua hihi maũndũ marenda gwĩkwo gũkũ twĩna gavana haha twĩna leadership ya Nyeri ithuĩ nĩ twaugire Nyeri wĩra witũ nĩ kũnyitĩrĩra kanitha na nĩ mwĩ athĩnjĩri ngai twĩkaga ũguo tondũ nĩ tũĩ atĩ harĩ kĩgongona mũndũ ahandaga gĩgatũũra kĩmwaragĩrĩria amwe aitũ nginya gũkinya haha makinyĩte wathekathu wa mathengi arauga ndingĩhota nĩ arĩa matetĩkĩtie mwathani atĩ nĩ kũrĩ ngai ũringaga ciama o na arĩa manyararagwo makahota na no wega tũgathikagĩria atongoria ta makĩaria rĩrĩa araumbũra mbere ya mũingĩ akauga ndũngĩhota ngai akaringa kĩama akamwonia nĩ kũrĩ ngai wa mahinda mangĩ na no kĩongokera nĩ kũrũgama haha ti itherũ nĩ mũĩ athĩnjĩri ngai ndanathiũrũrũka kaũntĩ ĩno ngĩcaria gĩtĩ kĩa gavana no niĩ rĩrĩa twaikarire thĩ na mwarimũ mũtahi wa kahiga na maitũ arĩ hara na no mwĩre maitũ akĩnjĩra wahome nĩ ngakũhe kura na no ũgathura mũtahi ngĩmwĩra maitũ angĩkorwo ũguo nĩguo waiga ndagũtũma ũthiĩ ũhoe nĩ ma nĩ aheire kura na nĩ andirikania rĩngĩ na nginya niĩ ngĩhe mũtahi tondũ nĩ twaugire Nyeri tũkwenda wĩra na thayũ nĩ twahĩtirie akristiano nĩ twahĩtirie akristiano na nĩkĩ mũrona ũmũthĩ Nyeri ĩno yatũũraga ĩrĩ mbara seneta atũũraga kũrĩa marendi-inĩ arumaga gavana mũtirĩ mwanjigua kameme-inĩ ngĩruma gavana ũyũ wĩra wakwa nĩ kũmwarĩrĩria na nĩ akũrũgama haha amwĩre gũtirĩ ndururu o na ĩmwe ya Nyeri ĩrĩ Nairobi tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa nĩ akũrũgama haha amwĩre tũrathondeka mawatho nĩgetha devolution ĩgĩe na hinya andũ no makiuge ndingĩhota tondũ hihi nĩ magũkĩnyona na ũhũthũ wakwa na ndirikane ũrona hĩndĩ ĩyo nĩ mangĩthiũrũrũka kaũntĩ ĩno ndomĩte ta tothi na ngathira ta kahiũ na nĩkĩo thua rauga ndingĩahotire no tondũ nĩ kũrĩ ngai wa mahinda mangĩ arĩa meragwo matingĩhota kĩrĩkanĩro gĩkiuga ihiga rĩrĩa rĩaregetwo nĩ rĩatuĩkire ihiga rĩa koine mũndũ no arie no nĩ kũrĩ ngai ũrona niĩ ndikwenda kwaria ũteti nĩ mwĩ niĩ athĩnjĩri ngai ndiaragia ũteti mathiko-inĩ no nĩ ngwenda kũmwĩra ũrĩa tũraruta wĩra na gavana tondũ wĩra wakwa na no wega nyumbĩrĩ njuge ũũ gĩtĩ gĩa seneta gĩtirĩ mbeca cia gwaka barabara gĩtirĩ mbacarĩ wĩra wakwa nĩ kũracia kanua gatarĩ ng'ombe rĩu ngĩrũgamaga haha niĩ ngarĩrĩria gavana akaheo mbeca mheshimiwa kanyi mwana wa idi ndaigua auga atĩ gavana kũrĩa agathiĩ nĩ ngwenda gũkwĩra niĩ ndĩ kahĩĩ kogĩ mũrero nĩ ũcũwe na gationagio kwĩgeta nĩ ndĩranyitire gavana guoko ndĩramũtwara kũrĩa senate ndĩramwonia gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ atongoria Nyeri ndĩramwĩra gĩkĩ gavana tondũ ngweherera njikarĩre kĩu ũikarĩire na ũikare gĩkĩ njikarĩire maũndũ macio tũrebanga tondũ Nyeri tũraugire nĩ wĩra na tha
na tulaugire ringi ringi gutire hindi tugetikira atongoria anyiri marugame marumane nike muraigwa na thuwa mathenge ugandikinyetie kiro ngamwira mwathani ari iguru ni arona ona hindi ingi noguo maugaga na umuthi ni nie seneta ndingi muruma na ndingi mucokeria tondu twagire ringi tutikaruma ni turakihitia wira na thayu mwarimu mutahi wa kahiga gavana witu ngucokerie ngatho for the first time hari kaunti ya Nyeri atongoria a Nyeri matirarumana gutire MP urarua uri ungi gutire MC urarua uri ungi turaikara thi ta atongoria tugacira ta andu agima tondu nyua thinjiri ngai muri arata itu na bishop ine bishop buria ni kwa johi ni kwenda ngwire tondu ni murata wa gavana muno ndamuthaitha muri athinjiri ngai na ndinyihitie tondu ndingimwatha maguta makomatikinyitie kumwatha ni ngwenda mucokanirie mwana wa kahi mumutare atige gutwaragwo na guku maratwarwo ati macokio mungikine ndamuthaitha wira ucio murute na mutigacho mutige kwira bishop tondu mwana witu tingitikira ore ringi ni mwihare twaumire katigwo andu a ngai mukaririkana bishop ni ui ni nyi muratongoria irakura na njohi mugatongoria irakura na ndawa cia kurevia mutingiruta anake njohi-ini macoke macokio na kuu koguo gutiuma kwa mathiko icio ni ndingiaria no ndigucaria tondu ni kwa mathiko ningi ndingiera kwaria tondu ni ngirwo ndarehe uteti na ni mwendie ndariria aragia uteti mathiko-ini wa mwisho mundu ugwitwo gavana ndagutha oguo utunyitithanitie ta atongoria a Nyeri noe kichego kia muge kuyu wikagirwo drome emwe kahinda gaka drome ile rikuo igwitwo rigathi wa gacagua athinjiri ngai mumuhoere ni mwimena ruto meri to matikinyetie kiro ocigo ici cia huthuro ni thu wa mathenge tondu ndetiketie ala twetiketie ngai ni ku ni tuwi mundu ahandaga kigongona igatura kimwaragiriria makauga ndungihota ngai akamachonora akauga no mahote na nikio murona mundu omiteta tothi na agathira ta kahiu niwe seneta wa Nyeri tondu ni kuri ngai koguo gavana utunyitithania umuthi turacemania na deputy president maundu maitu mothe maria turaririirie wikire listini iyo anake aitu na iretu aitu no mucokerie ngatho cia mwanya umwirire turathiri nake kuria korubia turera thoko ya kahua for the first time ni kurekerirwo bilioni inya o murimi wothe arihwo iria taguo machani taguo nigetha mundu wa Nyeri murimi yake itige uture kamagirwo mugunda umucokerie ngatho cia mwanya umwira ni turona uri atutwarite no mwira thirikari ino ya Ruto twamicaririe na mahoya na kira gicaragio na mahoya gituragio na mahoya a Kristiano mutongoretu ni athinjiri ngai ndamuthaitha ndinyihitie mutikana riganu ni gutwoera tutikana twike andu agwitia kanona kuriguo ni hare twaumire tondu tigane mahoya manyu tutingirungia haha na tugutwa tumuhete gitio ndikwenda gukiria hau tondu ndiaragia muno macaka mathiko-ini joe mweke uyu na wenyihia munene jite gavana witu mwarimu mutahi wa kahiga karibu gavana ni wega muno senator wa home wa matiga mnaweza keti tafadhalini mama Wambui na pia Yohana ama John mamake pastor na jamii viongozi walio mahali hapa wakiongozwa na senator, kuna ma MCA wako mahali hapa. Kigodho alikuwa na nafasi ya kuwa na ma MCA wawili, MCA wa Kiganjo Madhari na pia MCA wa Thego. Ya factory gwitu hari ya Karishen gikora pastor akijira riu ri siama ni muturi ni mwega ni tuthondekete wega na nduri na thina twathiuruko uguo ri anyanirie kanyamu kanini kenjekete hau akijira na hachi ya maniri na ni kanyamu ona watagutangingiria kuguru kanyamu gaka hachi ya maniri gathondekwo ni ngwenda gathondekwo kimuria pastor ri tondu ni uri manager wa maintenance ri wakijira niki ndoiga ngwire umuthi nigetha gathondekwo ni riria ndaiguire muthenya uyu ungi thaa thita cia utuku ni ndahuragirwo ni kahuthia pastor kahuthia akijira ya kuhanikire na uria mathie thibitari na uria mona ndaihuria ngoro ya hutia muno ndierega kuhutia ngoro ni mundu ungi no riria wate muruti wira waku wonaga ta wateo mwana waku uria muturainie nake koguo ngwenda kuga pastor athie thayo mwathani amunyitirire kuu iguru
na maundu mari arekaga maguku thi mothe ri ngai amaruga mirire mwesimu wa muthoni wa kuruga ni ndona waruga mahaha warira ware muona kwaria ni undu wa ngoro yaku rera hutyo ni Moses ni gukuria wora ateithagiriria Pastor Moses kuruga miaka ni theo na mugokaga nake mukahoya mwiha mwena rutia wira Bridgate twakuria oguo Pastor Moses yarekaga unyitirire kaini theo dikanagwe kanitheo dikanagwe niundu wa gitio gia Pastor Moses haria mongeda tutaithanie tondu gavana witu nio history nene ya kanitheo no kuwahunjagia kiria itendaga kuhura mundu niundu wa kuhunjagia kiugo kia ngai na ndiendaga kumuhura nikio tondu ni murata wakwa ni my brother na maitu ari uhaya nona maitu aratheka kakagwa ni kuona juga family ya Moses mwiyumiriria nyina wa ciana icio menye niwe watigirwo ciana ciana cia Moses kinya ucirari murimo mumenye wendo uria baba wanyu araheaga mami wanyu riu mami wanyu arikiraga ari nyumba akarigwo ni wakuria atiriri kai utokite kwoguo ndamuria wendo ucio mucokerere munyitirire mami wanyu mumuonage hithi ciothe umuthi ni murona kirindi giki giothe kiri haha no ndiramwira oma oma ikini na thiku inya utiri mundu mukona kwoguo ndamuthaitha mutikana tiganirie maito wanyu mumwendage hithi ciothe kijana wa Moses angikorwo uri warota uhoro wa kindu gitagwo njohi ndaguthaitha baba wanyu atathikitwo ndukaige gukageria kunywa ona muthenya ona umwe nigetha ugaturia gitio kia baba wanyu no mwenye ndakwira mbere ya muingi wothe uri uronganite umuthi baba wanyu atanathiku gutiri kindu kiuru ta kindu kiu uraigua gietwo njohi kinyaririte bururi uyu witu gikanyarira anake na ndiu wekani uhikanitie ndirakwira atiriri kuma umuthi wanjie gucaria mutumia ako utahikanitie nigetha uciare Moses na uciare mami wanyu tigutoraga nyumba uguo ikaitutae na mutumia hiyo sio mzuri hata kidogo nindakwira maundu tangirwo ni mundu ungi thuo niwe uhotaga kwira andu aingi ni wega ona kuri na kiha nindona wa smile ni wega muno ona mami wanyu akurora tondu niwerwo ciugo njega ni baba wanyu niĩ ngwenda ndige kwaria makĩria hau